KEZIAH wa KARIUKI nĩarĩkĩtie kwaria na agaitũrũra kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake na agagĩkorwo agĩtiga Akenya megegeire, no kamũira angĩgũtarĩria marĩa agĩkĩte gwa kahinda gaka, ngagũthaitha na gĩtĩo kĩnene we mwĩroreri wakwa wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. KEZIAH wa KARIUKI na ũrĩa warĩ first wife wa Bishop wa kanitha wa JCM na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe, nĩatuthũrĩte gĩcanjama kĩnene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wake gwĩka question and answer kũrĩa akĩhoire mafans ake ũrĩa ũngĩgĩkorwo na kĩũria akĩũrie, kũrĩa athire na mbere na gũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ena mood mwega, na kwoguo mũndũ o wothe ũkũmũria kĩũria egũkorwo akĩ make sure nĩamũcokeria. Rĩu kũrĩa nenda-inĩ ciake cia Facebook, Akenya nĩmeyumĩririe na njĩra nene na magĩkorwo makĩmũria ciũria, nake KEZIAH ndanamahenia, nĩathire na mbere kũmacokeria ciũria ciothe na kũgerera akaunti yake ya Facebook apostire mbica ĩno na auga, given a chance unaweza taka kuniuliza swali gani, niulize nitajibu leo, mood iko poa. Mũria wa mbere oka kũmwĩra atĩrĩrĩ, do you still love Bishop Ben? Nake KEZIAH wa KARIUKI auga yes. Kamau akauga can I marry you? Nake KEZIAH akauga yes. Mũrũmĩrĩri ũngĩ akauga mine is not a quiz but kuna time I watched you preaching, you are really inspired me. Nake KEZIAH akauga wow, thank you. Nake ũngĩ akauga how do you cope with divorce cause I'm running mad already, yani how did you? Na akarĩra. Nake KEZIAH akauga always pick you. Nake Karo akauga how swift is it for me as a nurse to come America? Nake KEZIAH akamwĩra green card. Ũyũ nake akauga do you ever regret why you met Bishop and why you left him? Nake KEZIAH akauga no. Ũyũ akauga are you seeing someone there? KEZIAH akauga aca gwa kahinda gake single. Nake ũyũ akauga tell me how to play that green card mama. KEZIAH akamwĩra online. Do you miss Kiengei? Nake akauga why not? Nake mũrũmĩrĩri ũngĩ haha akauga KEZIAH how do you manage your business while away? Nake KEZIAH akamwĩra good managers kuona ena biacara gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe kũrĩa mwena wa nja. Ũngĩ akauga KEZIAH I always admire you, can you help me secure a job? Nake KEZIAH akamwĩra pata visa kwanza. Nake ũngĩ haha akamwĩra do you check on DJ Chris, he was your friend at Kameme and PK Karitei? Nake KEZIAH akamwĩra once in a while. Na nĩtũkũririkana gĩcanjama kĩeyumĩririe mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa DJ Chris agĩbataraga kũnyitĩrĩrwo nĩ Akenya nĩgetha agĩkorwo akĩyũkĩrĩria rĩngĩ kuona nĩagĩbutirwo wĩra Kameme, na agĩkorwo akĩaria maũndũ ma magigi mũno kũrĩa agĩkorirwo nginya akĩ-expose KEZIAH wa KARIUKI atĩ ndamũroraga ona ndamũhũragĩra thimũ kana kũmũria akĩhana atĩa. Ũyũ nake akauga KEZIAH I love your humility, do you get annoyed? Nake KEZIAH agakiuga yes I do get annoyed. Na ũngĩ haha nake agathiĩ na mbere gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ will you get married again? KEZIAH akamwĩra yes. Na ũyũ akauga nikikuja utani host? Nake KEZIAH akamwĩra mtarara na Oprah. Ũyũ akauga do you think you are cute? Nake KEZIAH akamwĩra I'm fearfully and wonderfully made. Ũyũ akauga how did you lose weight yet uko kwa majunkies? Nake KEZIAH wa KARIUKI akamwĩra food discipline, kuona KEZIAH hena hĩndĩ arakĩrĩ na weight no thaa ici nĩũgũkĩona nĩagĩthiĩte na mbere na agagĩkorwo akĩ lose weight biũ. Rĩu arakiuga nĩ food discipline, mũrĩre wake nĩguo aragĩmenyerera.